Karangu Muraya kana ithe wa Muraya nĩonanĩtie kĩgirĩko gĩake arĩ bũrũri wa India gũkũ akĩgeria gũtarĩria atĩ Apostle John Paul arĩ haha thibitarĩ ĩndĩ onake nĩokaga gũtreatwo kana gũthondekwo mũrimũ ũrĩa arwarire nĩũndũ wa pressure cia social media, akageria kuonania atĩ ti mũka ũtũmĩte arware ĩndĩ nĩ mũrimũ akoretwo naguo kwa ihinda inene. Akauga atĩ my current condition has got nothing to do with what I have been going through. I was admitted in the hospital in 2020, 2022 and 2023. And in the beginning of this year with the same condition, I have been receiving medication here in India all those time that I have been coming here, making fun of it. It's too raw of you. Agatarĩria na akauga atĩ John Paul no arathi na mbere, health yake no ĩra improve. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩndĩ kũrĩ ndeto ingĩ nĩ atĩ Karangu arĩ ona mathĩna tondũ nĩ aracakaya mũrata wake wa gĩtĩ kĩa hakuhĩ kĩa mbere etagwo Archbishop Samson Marigi. Ĩndĩ nake Triza arĩ bũrũri wa Kenya aronania kwaga kũmaka na kwaga kũmakio nĩ ũndũ o wothe. Ĩndĩ ona ndarĩ na meciria ma ciana, we no gwĩkenera arakenera na kwendelea na mũtũrĩre wake. Arauga nĩ ihinda rĩake rĩa njata yake ĩcaine arĩ na mũthũngũ wake o magĩka advert, ndaronania kũmaka. Mwĩroreri wakwa to nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, hutia hau arauga subscribe tũtwarane twĩ hamwe, hahutie mwĩroreri wakwa. Nĩ thengiũ, njĩtagwo Gĩtaũ wa Ngwaro.